Acirithania aya nĩmokĩrĩire mawakiri a Rigathĩ makiuga nĩmarageria kũguoyohia acirithania aya na kũmahaka ndoro kuona maracagũra matua marĩa maramakenia na makagĩra kĩene matua marĩa mataramenderera. In conclusion, we do find and hold that the accusations made by the applicants against this bench are entirely without merit. Oho nĩmatĩtĩrithĩtie megũthingata kĩhoto na waragania gũkinyanĩria matua mao hatarĩ kwenderera mwena o wothe. Observed, it is now apparent that the applicants no longer perceive the urgency in this matter. Instead, they seek to cast aspersions on this court for addressing the matter with the necessary expedition. Such conduct is contradictory and undermines the very urgency that the applicants had initially invoked. Itua rĩrĩ nĩ igũtha harĩ Rigathĩ kuona arendaga ndundu ĩno ndĩgathikĩrĩrie cira wa kweheria watho ũrĩa ũrũgamĩtie kwĩhĩtithio kwa Professor Kithure Kindiki ona gũtuĩka harĩ na cira ũngĩ ũrĩa ũhandĩtwo mbere ya acirithania o aya wa kũmoria meyeherie gũthikĩrĩria cira ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na rĩu aruti a wĩra makĩria ma 100 thĩinĩ wa wabici ya mũnini wa President Mũhagũre Rigathĩ Gachagua arĩa merĩgĩte gũtũmwo rũtha rwa kĩa hinya nĩ thirikari rĩu nĩ mahandĩte ciira igoti-inĩ wa kũregana na itua rĩrĩ rĩa thirikari kũgerera wakiri wao Lempa Soyanka. Aruti wĩra aya maugĩte atĩ itua rĩrĩ rĩa thirikari rĩtirĩ na mũthingi wa kĩwatho na atĩ nĩ njĩra ya kũmathutũkania na kũmakuruhania na ũteti ũrĩa ũgũmĩire Gachagua. Itua rĩa thirikari gũtũma rũtha rwa kĩahinya aruti wĩra 108 arĩa mararutaga wĩra wabici-inĩ ya mũnini wa President Mũhagũre Rigathĩ Gachagua rĩu nĩ rĩreganĩtwo narĩo igoti-inĩ rĩnene. Kũgerera cira ũrĩa ũhandĩtwo handũ-inĩ hao nĩ wakiri Lempa Suyanka hamwe na gĩkundi kĩmwe gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ kĩrĩa gĩtambũrĩkanĩte ta African Center for Peace and Human Rights, aruti wĩra aya maugĩte atĩ hatirĩ mũthingi wa kĩwatho wahũthĩkire harĩ gũkinyanĩria itua rĩrĩ rĩa kũmatha mathiĩ rũtha na atĩ nĩ itua rĩramũthutũkania na mĩthingi ya ũteti ũrĩa ũgũmĩire Gachagua. Maratathi ma cira ũyũ marĩa maratwarirwo igoti-inĩ maugĩte atĩ ndũmĩrĩri ya Patrick Mwangi ũrĩa nĩ mwandĩki thirikari-inĩ ya gwatha aruti wĩra aya mathiĩ rũtha nĩ yathire mũgarũ na rĩathani rĩa mũcirithania Chacha Mwita ũrĩa warũgamirie kũrutithio wĩra kwa itua rĩa mbunge ya Senate rĩa kũhagũra Gachagua. Aruti wĩra aya makiuga atĩ nĩ mangĩretĩkĩririo mathiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ, makiuga Gachagua arĩ wabici-inĩ nginya rĩrĩa igoti rĩgathana ũndũ ũngĩ. Ningĩ aruti wĩra aya maugĩte atĩ o gũkorwo mandĩkĩtwo nĩ thirikari gũtiraringana na nũ ũrĩ wabici-inĩ, na atĩ itua rĩrĩ rĩakinyanĩirio gũtarĩ na gũkuruhania kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ ĩrĩa ĩmandĩkĩte, na ningĩ magĩteta atĩ gũkorwo matiũĩ nĩ nginyagia rĩ magũbatara gũkorwo marĩ rũtha, atĩ kũrĩ na ũhotekeku no makore meheretio ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Ona kũhana oro ũguo, mũcirithania Hellen Wasilwa wa igoti rĩnene nĩ athanĩte cira ũyũ ũgathikĩrĩrio mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, rĩrĩa aruti wĩra aya makamenya kana nĩ magũcoka wĩra kana magũthiĩ na mbere na rũtha. Constitutional interpretation do not favor. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa nĩeranĩire gũtwara rĩendekithia rĩa kũnyihia mĩaka ya atongoria athure thirikari-inĩ kuma 5 nginyagia 4 arĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũregana na rĩendekithia rĩa mĩaka 7 rĩrĩa rĩrĩ mbere ya mbunge ya Senate, akiuga nĩarahũrwo njeki nĩ atongoria angĩ na makĩria kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Rĩendekithia rĩa Karungo rĩũkĩte rĩrĩ gatano ga kiumia gĩkĩ nĩguo mũthia wa kũngania mawoni ma mũingĩ harĩ rĩendekithia rĩa watho wa kuongerera mĩaka ya wathani harĩ atongoria athure kuma mĩaka 5 nginya mĩaka 7. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno makĩria. Rĩendekithia-inĩ rĩa watho wa Seneta wa Nandi Samson Cherargei rĩrĩa rĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ya watho ya Senate, endekithirie mogarũrũku gĩcunjĩ-inĩ kĩa 136 kĩgiĩ gũthurwo kwa president mĩaka 5. Cherargei akĩenda ongererwo 2 ĩkinye 7. To ũguo tu, amu arenda ona ambunge, magavana na MCAs onao maingĩre ithabu-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 7. Our place as a nation Ona gũtuĩka kĩama kĩa UDA nĩ kĩreganĩte na rĩendekithia rĩrĩ ona President Ruto we mwene, rĩu kũroneka ta hena kandi hithe amu rĩendekithia rĩrĩ rĩkoretwo rĩgĩtabanĩrio woni wa mũingĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩgatirihwo gatano ga kiumia gĩkĩ. Rĩu Seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa akĩrehe rĩendekithia rĩngĩ. Mĩaka ĩna nĩ ĩgũtũma mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa ũtongoria atigĩrĩre nĩ ahe ihoto cia mũingĩ kanya, tondũ nĩ ũramenya no kahinda kanini ũkore mũtongoria, I mean, ũkore mũikia wa kura. No ũyũ ũhetwo mĩaka 7, ũyũ ũhetwo mĩaka 7 atĩ agoka kũrĩ we kuma mĩaka 7 ndangĩgũthikĩrĩria. Karũngo arauga mĩaka 4 nĩ mĩiganu kũgereka atongoria kabirũ ikĩro-inĩ cia ũtungata kũrĩ mũingĩ, ona kwarahũra mĩtũkĩ ya ũtongoria gatagatĩ ka atongoria na andũ angĩ mangĩenda gũtongoria. Oho arauga mĩaka 4 nĩ ĩkũrigĩrĩria mwĩro wa atĩ no andũ amwe mabatiĩ gũkorwo wathani-inĩ, na nĩ njĩra ya gwĩkĩra hinya demokrasia ya bũrũri. Na warehwo thĩinĩ wa Senate no ngũregana naguo, tondũ angĩkorwo a Kenya arĩa mathuranire makĩheana mĩaka 5, rĩu thaa ici marerwo andũ mongererwo kana atongoria anyu mongererwo makinyie mĩaka 7. Ũngĩrora mũrehi wa mũtaratara ũyũ kana proposal ĩno, ũrore kũrĩa umĩte, ũrore ũrĩa aravotire kana araikirie kura gũikia Deputy President Gachagua nja, rĩu haha no ũmenye atĩ marĩ o mũtaratara-inĩ, tondũ nĩ moĩ andũ aingĩ matigathurwo 2027. Rĩendekithia-inĩ rĩa Cherargei no endekithĩtie kũmbwo gwa gĩturwa gĩa Prime Minister ũrĩa ũbatiĩ gũcagũrwo nĩ President kuma kũrĩ ambunge kĩama-inĩ kĩrĩa kĩna ũingĩ. Karũngo arauga hena ũgwati wa gũcokia President wĩna mahinya makĩrũku. In any election period, we lose a whole year in campaigns, and another year is lost immediately after election because of the litigations in the Supreme Court, and thereafter transition period of new government settling down in the formation of new government, such as cabinet vetting by parliament and appointment of the same, including senior government officials. In total, we lose 2 years in a period of 5 years, leaving only 3 years for a president and new government to work. It is therefore justifiable to increase the presidential term limit to 7 years per term, totaling to 14 years. I will be at the front to say no to any change of the constitution, to change term limit, to change things that benefit individuals. Here, that is, that is unnecessary, that is uncalled for, and it is an exercise in futility. Na rĩu kahinda-inĩ gaka twekwo maũndũ mau mothe, tũtikũriganĩrwo, tũtikũrũa, no tũgũkira twetereire kamweke kau, na nĩkĩo tũkwamba kũregana na ũhoro ũyũ wa mĩaka 7. Ta imagine mĩaka 7 wĩna Kimani wa Ichung'wa. Na ona gũtuĩka Cherargei ndonire mweke wa gũtwara mendekithia make mbere ya kamĩtĩ ya NADCO, no endekithĩtie kũhe Senate mahinya mangĩ ta hinya wa kũhĩtũkia mbirarũ itumwo handũ o hothe bũrũri-inĩ, hinya ũrĩa ũkoragwo tu na mbunge ya bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Tell me when you're ready. And again, my apology. Na tukimurika riboti ĩngĩ, atongoria a makanitha nĩ morotete thirikari kumana na ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere, makiuga a Kenya matirahingĩrio maũndũ ma bata marĩa thirikari yeranĩire hĩndĩ ĩrĩa mamathaga kura. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit ona gũkĩrĩ ũguo nĩ orotete thirikari ya William Ruto, akiuga ĩkoretwo ĩgĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa yeranĩire, gũkũ akĩũria ateti kũnyihia ũrugarĩ wa kĩũteti na marutĩre mũingĩ wĩra. Wambui wa Njũgũna ena ndeto ĩno makĩria. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũthikabu mũnene kanitha-inĩ wa Anglican Jackson Ole Sapit orĩtie ateti kũnyihia ũrugarĩ wa kĩũteti na ithenya-inĩ rĩu marutĩre mũingĩ wĩra ũrĩa meranĩire. Kũringana na Sapit, ũteti wa mahinda kwa mahinda waya kũgayũkania a Kenya na ũcokie bũrũri na thutha, gũkũ akĩũria ateti kũnyitanĩra na gũkinyanĩria ũkũria wa bũrũri marĩ hamwe. Let us focus on service delivery. Let us be meeting in the field, in schools, making them better, in whatever area that is making Kenyans better. Kenya matiendaga thirikari ĩrĩa ĩkoragwo na haro hĩndĩ ciothe, na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩũria Atĩ ngarari iria ikoretwo kuo thirikari-inĩ, njĩra ĩrĩa ĩrarĩ njega mũno ya kũ deal nacio nĩ gũikara thĩ andũ maranĩrie na maiguithanie. Ndereti ĩgiĩ kuongererwo kwa mĩaka ya wathani ya atongoria a ikĩro ciothe kuma mĩaka 5 nginyagia 7, ũndũ ũmwe na gũcenjio kwa mũbango wa kũheana motungata ma ũrigiti wa NHIF nginyagia SHA nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Sapit agwetete kũhĩtũkio Mũkenya atarĩ na ũtaũku wamo. Unless the agriculture sector, our healthcare system and education are addressed, then you are not talking about the very poor, which actually the current government came in power through the promise that the hustlers are going to be the priority. Kuga atĩ mbeca ici ciothe irathiĩ kũgũra ma laptop na ma computer thĩinĩ wa mathibitarĩ nĩ kuga atĩ tũreheria mbeca thĩinĩ wa maũndũ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Kanitha nĩ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra thirikari kumana nayo gũthiĩ mũgarũ na kwaga kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire kũrĩ Akenya. Sapit akiuga Akenya nĩ makoretwo magĩkuithio mũrigo mũritũ kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. We wait for action and we want to see those actions speeded because patients are coming and as they come, you know, they want to be served there and then. So if we delay decisions relating to a matter which is bordering between death and life, then we are not doing a good service to the people of Kenya. No nginyanagia tukorwo tũgĩtarĩria andũ a Kenya kana twĩrĩ kũmarutĩra wĩra kana tũkĩehere wĩra ũyũ ũkĩrutwo nĩ andũ angĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro hanini, no twĩna riboti makĩria ona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps. Reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467, 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Rika rĩa Gen Z nĩo matambũrĩtwo ta njamba cia bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 23 kĩa Akenya marũmĩrĩirwo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, na gĩcunjĩ kĩa 18 rĩrĩ mũteng'eri wĩ gatũ Faith Kipyegon nĩ wa gatatũ na gĩcunjĩ gĩa 11. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack, ũrĩa ningĩ wonanĩtie atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ Raila Odinga nĩwe Mũkenya ũrĩa ũrĩ na uge mũnene mũno bũrũri-inĩ, arĩ na ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 26 kĩa Akenya. Riboti ĩno nĩ Mwaũra wa Gunya ũrĩ nayo. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa watabanirio gatagatĩ ga tarĩki 27 na tarĩki 28 mweri wa 9 mwaka ũyũ, kambuni ya Infotrack yonanĩtie atĩ mbeũ njĩthĩ ya mumo wa rika rĩa Gen Z nĩo maratambũrwo na njĩra nene ta njamba cia bũrũri nĩ gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana kĩa Akenya, marũmĩrĩirwo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na gĩcunjĩ kĩa 18 harĩ igana. Rĩrĩ mũteng'eri wĩ gatũ Faith Kipyegon wa gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 11 harĩ igana. The Gen Zs were regarded as emerging heroes by majority of Kenya, not by majority, but a significant number, 23% of Kenyans, by way of summary, recognized, because they were mentioned without attributing to a single Gen Z, they were collectively mentioned. Ũndũ ũyũ ona kũrĩ ũguo ũkuruhanĩtio na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga kũgũmĩra bũrũri ĩgĩtongorio nĩ mbeũ njĩthĩ aya nĩguo kũregana na mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa wendekithagia kuongererwo kwa magoti matiganĩte. Gũkũ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, mũnini wake Mũhagũra Rigathĩ Gachagua na mũmbunge Babu Owino magwetetwo ta gũkorwo na ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 8% kĩa Akenya. The impeached deputy president also scored an 8% recognition as a hero, and Honorable Babu Owino also was regarded by 8%. Our former president Uhuru Kenyatta mentioned by 7%. Ũthuthuria ũyũ ningĩ nĩ wonanĩtie atĩ ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ Raila Odinga nĩwe ũrĩ na ngumo nene mũno bũrũri-inĩ, arĩ na ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 26% kĩa Akenya. Arũmĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũrĩ na ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 7%. Rĩrĩ mũnini wake Mũhagũra Rigathĩ Gachagua arĩ na ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 6%. Whereas 18% had regarded him as one of the heroes, 26% are now regarding him as one of the most influential persons. And second to Raila is our president, Dr. William Ruto, who scored 7%. Wa kwĩyumĩria na kũrĩ ũguo nĩ kuona ũrĩa wamũrĩtwo gũtuĩka mũnini wa President Kithure Kindiki ndarĩ handũ agwetetwo nĩ Akenya ta ũmwe wa atongoria arĩa marĩ na ngumo nene bũrũri-inĩ. Kuona thutha wa Gachagua angĩ arĩa magwetetwo ta gũkorwo na ngumo nĩ mumo wa rika rĩa Gen Z na mũmbunge Babu Owino marĩ na gĩcunjĩ kĩa 5% gũkũ Morara Kebaso, Eric Omondi na President wa tene Uhuru Kenyatta marũmĩrĩire. And these personalities, most of them was dominated by politicians and some of our athletes. Na kuona ũthuthuria ũyũ watabanirio thikũ nini mbere ya mũthĩ wa gũkũngũĩra njamba cia bũrũri wa Mashujaa, gĩcunjĩ kĩa 65% kĩa Akenya maugĩte thirikari ndĩhotete gũtuga njamba ici cia bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru na gĩkĩro kĩnene icigo-inĩ cia gĩcũa-inĩ, North Eastern na Eastern. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na rĩu tũkĩrika iharo-inĩ citũ, timu ya bũrũri ya airĩtu a thĩ wa mĩaka 17 Junior Starlets magakorwo magĩetha mweke wa ũhotani wao mbere ya mbĩtĩka iria irathiĩ na mbere cia airĩtu a thĩ wa mĩaka ĩno rĩrĩa magacemania na Mexico kĩroko gĩa gũkĩa rũciũ. Junior Starlets magacemania ngucanio-inĩ ĩno ya mũthia ya gĩkundi gĩa C, timu cierĩ igĩetha ũhotani wa mbere thutha wa kũhotwo ngucanio cia mbere igĩrĩ. Timu cierĩ nĩ cikĩtio nja ya gwetha tigiti wa raundi ya kerĩ, na ũhotani kũrĩ timu o yothe rũciũ ndũgacenjia ũndũ o wothe. Nasikia vizuri juu kwanza nimepata chance kesho ya ku represent Kenya. So kesho tajitolea yangu yote, at least tutoke na point 3 tupeleke Kenya. Hatuwezi toka hivyo bure. Coach wanatu encourage, wanatuambia tunaweza, na sisi pia tunajiaminia, na tactics zenye wanatupea zinatusaidia kwa game. Squad bado iko poa. Tutamiss services za wachezaji wawili hawasikii vizuri, Lauren na Diana watakuwa kwa kikosi kesho. But the rest of the squad wako sawa, watajituma kuingia in place of the two. Pia sisi tutaweza kutumia strength zetu kwa hiyo mechi kwa sababu wachezaji wetu strength zao ni tofauti sana na wachezaji wa huku, so ni kujaribu ku maximize actions zetu, especially in front of goal, kwa sababu hatujaweza kupata hata bao moja, but sasa tukienda kwa mechi ya kesho tuko keen sana at least tuweze kupata bao moja. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko ma Nyambura wa Wamũca. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV. TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Magĩthiaga na mbere na kũritũha, Rithi na Vinayak makahikania na hitho na mageka ũguo na njĩra ĩkĩriga. Rithi atanakinya kumbũrania Manjari, mũndũrũme ũreĩta Rudra akeyumĩria. Rudra akauga nĩwe ithe wa mũriũ wa Manjari mena Shankar. Ũmenye niĩ ndĩ mũriũ waku. Na agetia kĩhoto gĩake kĩa indo iria menacio. Rudra agatarĩria matanya make na njĩra njega atĩ rĩu we egwĩka ũndũ o wothe na atigĩrĩre nĩoya kĩrĩa arenda. Rĩu maũndũ mothe magũthiĩ ũrĩa ndĩrenda. Hihi Rithi nĩekũhota kũmaumbũrania na ahonokie Vinayak? He hĩndĩ ĩgakinya Vinayak amenye atĩ mũirĩtu ũyũ Rithi nĩwe warĩ mũrata wake marĩ anini Cindy. Ũtaari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Oye savuka na Cashco Box na Best Now tũgĩcoka o rĩngĩ ngeciande wega thaa 3 cia ũtukũ gũkũ gwa Kameme TV. Twĩna mbia ciaku tabarĩra-inĩ wendete ya magerio kana kia mami thĩinĩ wa star 317 hash. Yes, star 317 hash, njokera rĩngĩ star 317 hash. Wahinya ũguo rĩ, ũkona box 5, box ya mbere, box ya kerĩ, box ya gatatũ, box ya kana nginyagia box ya gatano, ũgacagũra yaku ya mũnyaka.